Omothi kirathi kire in the kitchen. Ogiona nyitete kamote gaka ri. Wiciragia ni gaki. No gakuruga cabaci. Kamote gaka no gakurugire kindu kiega muno. Kiria ndirenda guthomithia umuthi. Nona ni guthomera oho no reke ndite mwarimu umuthi. Tondu ndirenda guthomithia kindu ungi surprise mwendwa waku kana ciana ciaku. Kindu ungimurugira nyumba na kene na kindu giki ni kindu kaingi uragio ngurehere ki. Okauga ndirenda pizza. Pizza ona umerugira nyumba to nginya ucomore ngirio muhuko kwanza thaa ici uria gutari na mbia to nginya urute ngirio muhuko ati nigetha uthii ugure pizza. Umuthi twina murutani aretwo Nelly Ngugi niwe ugukorwo thiini wa kirathi kia umuthi haria YouTube channel yakwa ndirikana kuriona videos ingi iria iraguthomithia maundu maingi no umuthi Nelly niwe mutaramu uria ugukorwo agituonia uria arugaga pizza na agakorwo nginya agikenia family yake akenderia aria mari hakuhi nake koguo umuthi kamote gaka tareke tumenyera kahuthagirwo. Nelly ohoro waku? Ti mwega muno ana ingenete muno umuthi ndiraria kindu gia bata kindu kiumaga mukawa nima ni wamenya kuruga pizza ko tondu kaingire mugikuyu ngima githeri kamukimo kaboga gatukanitio na waru nikio imuno we wamenyeire ku? Ni pizza ndamenyeire YouTube. Ndathire ngicaragia uguo ni nyingiraga YouTube muno na hau niho ndagire interest tondu ciana ciakwa ni ciendete pizza muno gutura manjitagia pizza hindi ciothe. Na riu rimwe no kimenya muhuko ni uthiaga kaundu gatari kega stero ingi wetia ngiri nyitanure ne kurema ni horo muritu riu hau niho ndamenyeire wamenyere YouTube koguo na haha ni njoe tuguthomithia andu aingi muno thiini wa kirathi to kaingi ona mwana ni akwiraga umugire kindu na ngwiciria tumia kwanja muno ri mundu amenyete kuruga tuindo tutiganite ri ciana na family ni ikenaga muno na aria matakire na family ri no magikenagia aratao na andu angi koguo tukurutia ha ndona umuthi indo nyingi ndimureheire indo nyingi muno haha no ti nyingi. Actually pizza no tuguthondeka umuthi ni iria simple fiu ni iria huthu fiu itari na maundu maingi ndiri na nyama ndiri na andu no icio ciothe mundu angienda ni ngumwira no wikire iguru. Kindu kia mbere tukwanjia na mutu ucio wa pizza. Riu haha ni nguthimite mutu na ndina mai mararu haha na ndina yeast. Yeast niyo imbagia mutu na ndina maguta na ndina gacukari haha. Riu kindu kiria ngwamba gwika ngwikira haha thimite mai gikombe kimwe na nuthu. Gikombe kimwe na nuthu kiu ndiraiga ri ti gikombe gia cai aca ni kuri ikombe riu ta giki ni gikombe kimwe giki ni gikombe nuthu. Riu thimite mai gikombe kimwe na nuthu mai mararu gacoka ngoya giki ni giciko kimwe kiria kinene ngoka ngathima. Mutu na kwa guthimete wigana atia? Mutu nguthimete ikombe 3 na nuthu. Koguo haha 3 na nuthu. Koguo o gikombe kiria ukuhuthirite guthima mai nikio gikio kuhuthira guthima mutu. Guthima mutu. Okay. Haya twikire yeast hau. Giciko kimwe. Sorry, iciko 2. Na yeast ni endaga igatinda ngunike fiu tondu waga gukunika ni thiraga hinya. Okay. Arafu naguo sukari ni tuguthima onaguo iciko 2. Arafu Nelly ngoria atirire yeast no wahuthira ri na kwendagio yeast mithemba itiganite supermarket na nyingi angandikitwo instant yeast. Kuga ni ire rutaga wira hau imbagio ta gweterera kana tha icio ni ugweterera ta ithari irimo guo riu tondu iwe ngiri ni wikaranga makiria. Okay. Riu wega we no ri ni gukuoya itha rimwe mathaa mangio even less. Ona riu ugakoroga uguo. Riu haha ri warikia kukoroga uguo ri ni ugutiga mai maya
nĩ mekũimba nĩ tũkuona gĩthaa kĩu kĩngĩ makĩimba rĩu thaa ici ndĩrenda tũingĩre riko-inĩ harĩa hangĩ tũruge sauce nĩ kĩrĩa gĩitagĩrĩrwo igũrũ pizza-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩu ĩkorwo ĩna cama ũcio mwega rĩu tũgũtũmĩra gĩtũngũrũ nĩkĩo ndinakĩo nĩngũthondekete na maguta ma kũruga tũgwĩkĩra manini rĩu haha ngwĩkĩra kamwaki kanini nĩgetha gĩtũngũrũ kĩu kĩ brown koguo rĩ nĩngũtinangĩtie nyanya haha nyanya ici nĩkũ blendaga no ũngĩkorwo ndũrĩ na blender kwĩna ũndũ ũngĩ ũngĩthondeka woyaga nyanya yaku ĩ ng'ima ũkamĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ citherũke yatherũka rĩ nyanya ĩyo nĩ ũhotaga kũruta ngothi yothe ũgacoka ũgakima nyanya ĩyo wamĩkima ĩgakorwo ĩ njega no tondũ yes rĩu ũyũ nĩ ũgũtũmĩra no tondũ ndĩna blender rĩ nĩ ũgũthondeka ndagĩka nĩkĩ tũmaga pizza ĩkorwo na goro ti goro pasi nĩkĩ tũmaga ĩkorwo na thogora first of all nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ihinda rĩa kũmĩthondeka ihinda nĩ woyaga kahinda actually nĩ hau hagweterera mũtu ũngĩkaimba arabu kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo ĩ goro hanini rĩ nĩ indo iria ũratũmĩra kũrugĩra na cheese nĩyo yoyaga mbeca ta ciothe cia gũthondeka cheese mũthĩ nĩ ngũgũrĩte haha ndũmagĩra mĩthemba ĩrĩ ya cheese gĩthondeka pizza yakwa nĩ ndũmagĩra mozzarella ĩno yumire kĩndũ ta 400 ũguo supermarket na asa nĩ ngũtũmĩra mũthĩ ndĩrabanga tũthondeke pizza ta igĩrĩ rĩ ngũtũmĩra ciothe no cheddar nĩ gũtigara kanini ĩno nĩyo ĩgũthira tuge haha 400 no thikũ ici kwĩna andũ maracithondeka magakwenderia na bei nini no nawe ũkagũra ĩ nyingĩ ũkagũra ĩ ta kiro nayo ĩgakorwo ĩ cheaper ũkamĩiga fridge-inĩ handũ hahehu ndarĩkia gũthĩa ngũcoka gĩtũngũrũ-inĩ gĩakwa ngĩendaga kĩhĩe mũno tondũ gĩtũngũrũ rĩrĩa gĩtarĩ kĩhĩu mũno nĩguo gĩkoragwo kĩna cama ĩno nĩ ginger na garlic gacaumu nĩ kega mũno gĩkongagĩrĩra mũcamo kĩndũ-inĩ wega mũno kwanja gĩtikahĩe mũno tondũ no kĩrĩingĩra oven-inĩ riko rĩrĩa rĩngĩ tũkĩrĩkia ũguo rĩu tũke tuongerere gacumbĩ gaitũ onako ngũthima na gĩciko harĩ mũrugi no nginya akorwo na tũindo tũtũ nĩ wega indo irutaga wĩra wega na ithimi ũcio nĩ cumbĩ andũ me mũrugĩre mũingĩ gwakinyĩra haha kwĩ andũ manjagia na maguta me wiki na cumbĩ ũgacoka nĩguo ũgoka ũgekĩra gĩtũngũrũ o mũndũ kaũndũ gake mũrugĩre wake arabu rĩu tweka ũguo tondũ ndirenda cihĩe mũno tondũ nĩ nyendaga ũkĩrĩa ũkaigua ka garlic kau na ka ginger
ndiendaga cihie muno tondu ona no ndiraririkana no ciraingira riko ringi after ndakoroga hanini niguo ngoka ngekira nyanya iria nguthite haya kiriki uguo ngoya tomato paste ngoya giciko tomato paste ni uriko mundu arithia kirite nyanya ni ya gutuma itwike imate ona ta thaici gikoragwo uguo ni urona mai ndirenda ikorwo uguo ndirenda imate na ru tomato paste ni guteithagiriria hau ngekira ta giciko kimwe na nuthu kiria kinene Wani sikuheaga rangi ni kuheaga rangi muthaka mutune mutune riu hau hangi mutu wimbire ni urona ni wimbire mai kubita kurigo giki niki haya uimbaga ukahwa na uguo na ndukaguthithie ukorwo wi ndikaguthithie njikirire okahora anduma kwigutubia atokana ni uru ni kurika na ndiagirire kurika ndiagirire kurika riu tukiko after ndekira tomato paste ngoka ngekira gaciko kanini ka paprika na giko niki paprika ni hoho ni hoho okay ni hoho okay iria dune okay ikongerera mucamo mucamo mwega muno irehaga mucamo ingiwita atia smoky ta kaundu kega ho kaundu keho afu na oregano eno ri ino ona ingiruga mwana wakwa euriri njikire tu nyamu ino okaga ihenya pizza muruke tu eno we wiki wow kogo oregano ni mahuti dimenya ni mahuti ma muti uriku okay no turorere hau kenuge after oregano ngekira sukari brown sugar no ngikorwo nduri na brown sugar ri no tumire sukari uyu ungi iciko igire iria nene ogaciko karia gutuonetie ka mbere bio ka green karia ka rujikite uguo ri sauce yakwa okamwaki kanini tondu ndiriona wira ungi twagire gukorwo tugika koguo ndirenda ndware ihenya hana wega uguo mwana angiigua tu bedroom akaga ihenya kaneja agithaka pizza na ina munungo mwega riu no gukima ndiri na wira riu witaga mai maya thiini na maguta ugakima afu geterera ta ithaa rimwe mutu uyu wimbe riu before twanjie kirathi giki ri ni nguthondekete mutu ona indo icio tu mai maria tugwikirite yeast na maguta na sukari ni nguthondekete nigetha imbe niguo tutigatinda aha tweterera ithaa rigima niguo kogo uyu uhurukite ithaa rigima ikaimba uguo ni uruga kindu gika backfire kana gikarega kumira maita maingi muno ndugakue ngoro yarega geria ringi ni andu aingi makuagira ngoro ha mageria kindu giki ni kiarega ni watukanio ni kiria ni kiarega kuimba mai macio ni marega kuimba ukagwa na ndikageria gaikia moko
Ndukarege uthondeka ringi aca coka ho uthondeke o ringi tondu riu waiga nduguthondeka tondu niraregire ri ona skuru tutiekaga igerio no kagwa no gacokera ringi kigerio kiu kana ugeterera kiu kingi koguo ungirega ati gucokera ri niwe gukorwo kiuma andu aku indo njega niguo mundu angimenya kuruga pizza nyumba ri tare kaundu kega muno wakinya Tuesday na Friday ri terrific igakorwo gwaku igakorwo gwaku ndimekire maguta manini maya ni magutuma ndekira mutu wakwa haha ri wiibe ri ndikunyita njoe mutu wakwa wikie hau wira wiho kaundu ka ndagika imwe nikio kuona makiendia uguo ri mena gitumi mutika uruta pizza cigana imwe no rute imwe na no rute igire mi tunini o igire tunini igire tunini okay twarikio uguo ni ngumikunika na cling film na kuciria haha thank you Pata gukunika na karatathi kau niki ni undu wa ku capture kiurugari kiu okay tondu gitikore tondu nonyonaga andu angi wiruge okay andu angi rimwe maigagirira gitambaya aca gitambaya tu kia riko kiega githeru no wigirire ibe oguo rukamihe ithaa rigima ona bakuri yo yakwa ndinata yanyiha tondu ikuimba biu ni nyuma na cheese gutinetie ino ni cheddar ino ni yumeno ni ino nayo ni weno no ino ni tugukiongerera okay amba gwika ngugwatia oveni mwaki ngutumira digiri 150 150 nicio ciagirire hari kuruga pizza nicio nie ndugaga nacio na 150 no tukuruga na ndagika 20 okay mundu tani 20 no aruga pizza ni ngoretwo ngiona ngigeria gucaria tondu kwi mundu wanjuririe kiuria kiu na ni athondekire na pani na pani tweka wothe agacuka ru ageka o uguo akaigirira pani iguru na mwaki munini muno na agakunika na ni aimire wega ni tukona kirathi kieo tugerie yarega tugerie o ringi ni twakore andu maruga na mahiga maria matatu yes na jiko niguo ona uria yacoka thi muno hajia na kuhana muingi kamuti karia gakorwo kamuti gaku riu ke wira riu ri twakinya haha ri nuonaga kwirimwe andu ni maregaga kuria pizza miico eno ni rekoraga imitungu ko imitungu afu ndiri iko tu ihwa no uguo to nginya
sauce ndikinyeire hau ru nie ri gwega trick ngoragwo nako njikagira andu akwa guku ru njoyaga cheese kametinage ikoragwo ihana teta na hutio ni maguta teta na hutio ni kindu ru njukaga ngamibangira cheese guku miso to cheese ega mucamo kega gacoka ngakunja rĩu next tukuoyaga sauce karia turugire kare kahio uria ni kahorire no ge kahoro biũ ri niguo wegega makiria no to nio turagitumira thaa ici ri tugutumira ihwana o uguo ugire na turarugera simple fio itarongererwo indo ingi topping ta nyama ino tutikuongerera ko tumana nyama kana ngoko kana ru after twekira sauce ino ri thufu uyu wa nyanya ri niguo ru ukaga ukongerera already umirugite usirugite ru oko ni nyama kana sausage kana ngoko indo nyingi muno bacon ru niguo guko ugekira no wende kuongerera indo ingi ta hoho hoho tari nduge ino ya green red kana yellow no wikire gitunguru ejithi no wikire pineapple itunda ria inanathi kwendu mendete muno no wikire kwa indo nyingi muno ngikira ni ru urio ukuona niguo kindu kiria wina kio nyumba na by the way muthemba uyu wa pizza eno ri weho actually ona gwi kundu ugithi kugura ri ni ugumikora menu-ini itagwo New York style pizza afu gitumi kia nie nduge eno ri tondu ni ukoraga makiruta indo icio nyongereire kwanza ciana nyingi ciakora hoho ri ni kwa hindi makaruta gitunguru makaruta no uguo kuonete ndinagite gitunguru kiu ri simple and easy cheese methembe yeri gwikira guku iguru yothe gwikira iguru ukamikira tu randomly afu no arikana guku miena ni tugwikirite cheese nigetha mwana akiruma ndegute ona andu agima ni mateaga miso eyo ru nie mekaga sure gutire kindu kirathie dustbin-ini ici ni irio gutire kindu gia gute haha tire kindu kingiteo haha riu kire kioguo oven ni ngugwatitia nirakiona rohoro urona toy mukao riko te nyumba giki ni kirathi Gwetera ndagika cigana? Ta ndagika 20 uguo. Gukorwo njega. Ni ukuona process ikihia. Kindu githaka muno. Aya, pizza itu ihona ta ihiu riu. Tukumiruta. Ni thaka muno. Atatujire no itagwo atia? New York style. New York style. Pizza yangu ikihwana uguo. Negi. Yo. Ndio gũteithia rĩro no rĩko kuma rĩa kwambia kũruga.
Maharĩrĩra ngũgũteithia. Nĩũramenya? Ũrĩkũ? Wakũrĩa. Wakũrĩa hau rĩ. Wakũrĩa rĩ. Okay. Tete tucame tuigue atĩrĩrĩ. Kana mwĩroreri. Ndenda mwĩroreri one ũrĩa tũkũrĩa. Nĩgetha rũciũ agĩokĩra rĩ. Okĩre mũtu-inĩ. Ũmĩigua atĩa? Kanyamũ kau karĩa gwĩkĩrĩte gagwĩtagwo atĩa? Kaũrengano. Tũhuti tũrĩa ngwĩrire. Thank you so much. Karibu sana. Sunday gwakwa. Kana birthday birthday nĩrĩo rĩega. Birthday nĩrĩo rĩega. Handũ ha mathabu ma mũcere. Njahĩ. Waru na minji. To nĩ ciana ciragiũka birthday. Okay. Ciana mamahe mũcere matirĩaga, matigaga thani-inĩ. Thank you so much Nelly. Na nĩ atĩ ũngĩthĩkaga? Niĩ ndĩ mũrugi wa keki. Nĩ ndugaga keki ngendia cia birthday, cia mohiki, cia graduation, anniversary. Ũrugagĩra gũkũ mũciĩ? O gũkũ o haha. Nginya cia anniversary iria nene? Ciothe nginya mohiki. Ndugagĩra o haha. Ũkenderia andũ? Ngenderia andũ. Na wĩnji marketagĩra kũ Facebook kana? Ndĩ Facebook na ndĩ Instagram. Ndĩtaga Nelly's Cakes and Bakes. Wow. Thank you Nelly. Karibu and sana. We wish you all the best. Thank you so much. Wow. Ũmũthĩ ndathoma kaũndũ kega mũno. Tondũ toni gakũguna nginya arĩa ndigicĩrie. Ningĩ handũ ingĩhota kũhonokia gakũmi-rĩ, ndũkemenya kũruga pizza na niĩ kũrĩa mũciĩ-rĩ ngatiga gwĩtio kuma na nja. Ĩtiguo onawe mũciĩ ndĩrenda wĩrute kũruga pizza nĩ kaũndũ kega. Nĩwona indo ici ciothe nĩ indo ũkũhũthĩra wĩ mũciĩ. Koguo Nelly atwĩra nĩ kĩndũ ũngĩruga na nyama, no wĩkĩre inanathi, no wĩkĩre nyama ya ngũkũ, kila kĩndũ kĩrĩa ũngĩrirĩria no wĩkĩre harĩ pizza yaku na ũkorwo ũgĩthondeka pizza cia mĩcamo ĩtiganĩte. Nĩtwakinya mũthia wa kĩrathi kĩa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩũndũ wa arĩa makoretwo magĩ-subscribe, arĩa othe makoretwo makĩrorera tabarĩra iria ngoretwo ngĩrehe thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Carol Kinyugo Mwaura. Na nĩ ingĩkũria wĩte nginya ũcio ũngĩ nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe. Amu gũkũ tũramenya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ ma kũruga, maũndũ ma ũthaka, maũndũ ma kũrera ciana, nĩ maũndũ maingĩ tũrathoma thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ. Koguo ndũgetĩkĩre kũhĩtũka tondũ o mũthenya nĩ gũthoma tũthomaga kaũndũ kerũ. Niĩ njĩtagwo Carol Kinyugo Mwaura.